tukoragwo na tabarĩra ya njorua ya kothi tugakorwo tukiaraniria na njorua citũ tugakorwo tugicitambũra na makĩria kũgayana na njorua citũ rũgendo rũrĩa marogwo magereire mũndũ angĩgakinya gũtuĩka nĩ njorua of course tigokĩra atĩ ũkomboka ũgakinya maũndũ-inĩ macio koguo mũthenya ũmũthĩ tugatĩĩka mũno gũkorwo twĩna mbembe gwĩtwo Regina Anga nĩwe na nowe twetaga Regina Agatiwe na nowe twetaga Regina nĩwe mũthenya ũmũthĩ twĩna Regina na nĩagũtũinĩra ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ reke tũgethere matũ mangĩ maraiharaiha tigana kĩhenjo koguo nĩtũgũkorwo twĩnake ndagĩka cigana ũna cia kũgayana rũgano rwake tũigue aumĩte kũna agakinya gũkorwo nĩaraina magongona-inĩ marĩa nginya manene mũno akainĩra thamaki akorwo hihi ona twakorwo nĩ mũbiacara nĩagũtwĩra hina na kũrĩa gwĩtagwo Rũraya maũndũ matiganĩte tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio Regina. Yes. Ũhoro waku nĩ mwega mũno Ngai nĩagwĩkĩte wega na akandũrĩ na kĩrĩgĩrĩro nĩguo na ngakena nĩwe gũkũ akandũrĩ we woka akatirĩ ndoka we ta makandũrĩ woka TV-inĩ tũkoragwo wĩthĩrĩrĩka kũrĩa kũthĩrĩrĩka-inĩ wale gwakĩrĩ kũratha mũthenya ta ũmũthĩ kateno jamaka tũgakorwo twĩnawe haha ũgĩcanjamũka exactly na ndaigua uga ta na koguo nĩ njũĩ no rĩtũcokia Ruthi a Nyeri Nairobi Nyeri highway karibu sana asanti gũkũ rĩu nĩguo tũcanjamũkĩra twĩna Bazwe nĩwe gwĩtwo Kenjo tũgayane nawe rũgano rwaku yes ona macambĩki maku mamenye atĩ to kũina Nĩma. na kũdance tũigue wanjirie kũrĩ rĩu tũigue maũndũ maku ũrĩa mahiana rũgano rwaku na nĩtũgũtĩĩka mũno koguo karibu sana ndũgeithie mũthikĩrĩria wa Kameme nĩgetha rĩu twarutie hau tũthiĩte arĩa manjũĩ na matanjũĩ nĩ njĩtagwo Regina Yes. Wangui wa Macharia nĩguo Macharia nĩ daddy is my late dad ahugũkĩo na mami witũ etagwo Hana Macharia waciarĩirwo kũrĩ Regina witũ nĩ njiaciarirwo kũndũ gwĩtagwo Ũthaya Nyange haiya thutha ũcio aciari akwa magĩcoka makĩgũra mĩgũnda kũndũ gwĩtagwo Gatarakwa makĩrĩa andũ mena indo marĩ arĩmi kũndũ gwĩtagwo Kĩeni nĩ kũrĩithia marĩithagia mũno ng'ombe na baba nĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo our former president Mwai wa Kĩbakĩ mũkawa-inĩ mũkawa ũrĩkũ kũrĩa Ũthaya haiya nĩ arĩ na mũkawa etagwo atĩa rĩu kũ mũkawa-inĩ nĩgetha aikaria kũrĩa Ũthaya mambe mamenye we wĩ mwana wa former employee of the late president wĩrĩ gũthaka athaka atĩa etagwo Sami ta wĩra ũrĩkũ mũkawa-inĩ arĩ wa mũkawa kũrugũra kawaida akaruga atĩ endia tũrera na mũkawa atĩa koguo kando nĩ kũhunjia rĩ nĩatũthũkũmagĩra mũno nĩ wĩgiĩ kwendia cai nĩ mũtungatĩri kanitha ũrĩkũ independent hĩndĩ ĩyo ya ngwanjũ hĩndĩ ĩyo ya na Pastor Ben ndakajigwe na Bishop wa ng'ombe atige kũbracĩra ndirĩ na ũru Bishop ũranĩbracĩra wĩtagwo wa ng'ombe tafadhali abatige kũnĩbracĩra twambe tũigue ici koguo hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ 1980 kĩndũ ahugia kanitha wa Idiko Ũthaya kanitha wa Idiko Ũthaya gwĩtagwo atĩa kũu Munyange mahiga ahunjia kũu akĩamũra gĩtuĩka church leader koguo nĩngĩciarwo ndaciarirwo kũu dadi ena nguo cia church leader haiya koguo nĩrĩkana gaciare nĩ mũtungatĩri kĩgongona haiya ciarĩtwo gakaigana atandatũ nĩ mũthiangĩte tũrĩathiangu tũtiatigĩte hau gũkinya ndathani tondũ twarĩ andũ kenda hau nĩ hega baba wanyu nĩ mũthuri top ahurũke ũhoro exactly kuma hau baba nĩ macokire rĩu agĩũka kũndũ gwĩtagwo Kĩeni rĩrĩa twathire na mbere na wĩra o wa mũkawa na atũrera naguo na kũrĩithia tareke rĩu gũkũ Ũthaya nĩ church leader exactly koguo nĩ arahunjia harĩa gĩcunjĩ gĩa 10 no aroya akarera hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ya kahĩhia igua nĩ kwarĩ mũndũ kahĩhia koguo na toidi hĩndĩ andũ matiũĩ kũndĩ kĩ madad nĩ andũ arĩa mahunjĩtie na kwendeka mũno igongona-inĩ tondũ wakoraga nginya ahunjia kĩrwathi na wega gĩakarĩgwo wega igũrũ Kenjo amekalongo microphone hena stress kuhudiria tukirokaroga maugagithina akerochia ngandikio Bishop atamurito hĩndĩ ĩyo agĩtĩkĩra kũhũta please mchungaji wow cheers baba koguo arĩ mchungaji mũkawa-inĩ kũrĩa kwa former president koguo nĩ ararĩithia rĩu nĩ kũrĩa mũkawa-inĩ kũrĩa Ũthaya rĩu nĩ moka Kĩeni Kĩeni nĩho kũiga mũkawa handũ hetagwo New City rĩu nĩ uma kũrĩa kwa president nĩ uma rĩu kũrĩa kwa president mũkawa ngano ndiĩ kana nĩ kĩwekirwo kĩrehwo Nairobi rĩu koguo nĩ atiga kwandĩkwo kũ kĩmenya tondũ nĩ mũtungatĩri na nĩ mwamũre rĩ mũkawa Kenjo nĩ wathamirio
Ono mara agarikio ndo anyere meta cia ndetha ni cia mau ati riu agicoka riu mwena wa Kieni riu ni acoka mwena wa Kieni akigura na kuu hindi iyo ni agura hindi iyo ni migunda uma 5,000 mugwata magithi makiga mukawa kuna mami koguo ni ndathi kuu ndikana gaciare no ndikiri na tumiaka we na ciana iria ingĩ ciothe riu ni twathi ithuothe riu ndi wake ni kuruga mandathi akiendagia na cai na Sunday akathi kuhunjia athi ona thabuni ni mwega yo kibande yes wena withukumire nikiona kana ndamuthukiria kando na kuina mundu ni utaka kawira yes riu goko vaya ndwanjitie cukuru vaya ndikwambia cukuru uguthi kwanjiri Kieni kwambiria Kieni waingira nathari kuu ndaingira Kieni wacoka waingira primary gwitwo atia oguothe Karimeno gwitwo Karimeno waingira Karimeno primary waingira Karimeno nursery riu ni gutire na mathina tondu riu muthina kwinamo fithi kwinamo maingi mutono igwe riu ndia kwa hindi ya kanitha hindi yo to gwitu ona kanitha ici ingĩ citiamenyete kuhotha niki rora mutungatiri niki koguo ni uhunjie wira uthina wega ni ukarihwo iguru koguo twagine ihinda iritu muno na ruciana ni nyingi na dadi no rathukuma mami yara kendia mami no wa guthambia na indo hau na kendia mboga thoko riu ni urakiona ciana icio kurerwo uguo na ni wenda gwika standard ya mutungatiri ona mutungatiri koguo ithu turi andu amwe mundu ngithura utungata nginya tene na tene tiga ni gukurwo ati ciana cia tungatiri ni yutukagera maundu maingi muno ni urakora ciana iria ingira kuiru iria thaka we ni wa mutungatiri koguo agire gukorwo ni wito riu uko ni mathina ura tutamburite atungatiri na magaitheke muno the matongoretio ni Archbishop Wang'ombe na Father witũ Francis Murira ukire mutungatiri utungatite idi ugo na hindi yo ri wegitio mama utungata na dadi ya githina bena gutungata na ithe twambia kuina Sunday school ni atwenderia kiheo turi oku kanitha ri witagwo Karimeno ya IPCA na mami atungata muno nake ni kwaya master ithe riu twambia kuina ogithomaga ni uraingatwo riu biu wega yaga no mutirakirarira ni undu haria kamukawa kuraria tutikugu twatuaga hatha na githeri riu ni twakimaga ni turetu na githeri hatha itikire mana kahurura hatha thavai good thavai na tondu gwitu mutikurarira hatha no ukora nginya aka guti andu takuraga na gwitu kwari mai-ini koguo twari mabebe ku ni tukuhota gukiria wega ni Kieni ku Kieni kia Karimeno ya yes riu mahau ri baba tungata thina bena gutungata ri ni twoima hau niguo nambia kuina na waingira haria cukuru nathari ndikĩingĩrire no tũrathomera twana tũrĩa tũngĩ mũgĩkua mũkurugucu wa hatha gĩkuaga mũkurugucu wa hatha rĩmwe tũkauga irio nĩ ciaitika nĩgetha tũkarĩa mũkawa hau tĩte tũkaheo indathi tondũ no rakendi mũkawa mwana ũcio na ciatungatĩri ona ciana iria ingĩ cia kũhenani na twakũra twarĩkia gũkũra rĩ niho niĩ ngũria reka ndĩna kĩheo nĩgetha ngũtware na iyo kũu Karimeno ndigua ndathi na ihenya twĩna tha gũkũ tũtithiaga na ihenya tũrenda gũthi kahora ithuĩ agĩtũtwara na ihenya na rĩu twĩ hatha-inĩ kwanza mũkimo wa hatha nĩ ũrona ũrĩa ũngĩũka wega no kwĩna tũwaru ona mbembe no njega ti kũwaru hĩndĩ ĩyo na ndĩ wĩra ũngĩ araruta na harĩa kanitha-inĩ nĩ wanyita na atungatĩri makoragwo na thĩna ũmwe kũrĩ mawĩra matangĩruta ndathiĩ kũrĩmia mũtungatĩri athiĩ akarĩmia kwa mũcirika ti ũru koguo nĩ wĩyũmie na kawĩra karĩa wĩnako ũcoke mũkomire ũkahonoke agũkũria atĩrĩrĩ ũranjĩra atĩ Ngai nĩakũrathima ndambia kũrathima rĩu atungatĩri a hĩndĩ ĩyo na nguga hĩndĩ tondũ rĩu nĩ kwagĩire kĩrĩa maũndũ maingĩ acirika nĩmamenyire gũteithia no hĩndĩ ya mũthenya wakwa matungata naruo mũno tige hana kinä rä mũthuri ũcio Ngai amũrathime o harĩa arĩ mahurũkio ndathiĩ kũrĩmia ndangĩrĩmia tondũ rĩrĩ mũtungatĩri akũmũria we ndwambe wĩho mũcirika akũmũria ũyũ no ũrĩ njĩra honoke nĩambe arathimwo amũkinyire na nĩwe wĩna thĩna gũkĩra mũcirika hĩndĩ ĩyo kwarĩ magwo na mabuti rĩu no imagine mũcirika agĩtacũka matacũ akwire ngina nĩ kĩna sadi ucoke ũkore mũrawi kanitha-inĩ akwire honoka na kwa Ngai nĩ gũtongagwo agũkwĩra owe nĩ ithe akũhire kĩbarũa koguo atungatĩri magethaga ruo rũmwe atĩrĩrĩ ndũhota gũthiĩ kũrĩmia ndũhota gũthiĩ kũruta mawĩra mamwe kũnja cioro tondũ wĩra wa kũnja cioro Kieni nĩ ũkoragwo igũrũ mũno tondũ ũrĩa ũrenja biti noguo ũraheo mbeca nĩ ũgĩthiĩ kwenja rĩu ũkũrerwo ũguo na kamũkawa kau na no igua andũ nĩ aigana kakuhĩ mũndũ igue kũgũa nĩkĩo ũraigua no igue kwenda ũhoro wa gũtungata rĩngĩ nĩkĩo ndakwa ciana cia tungatĩri rĩ cia hĩndĩ ĩyo tondũ nĩguo ndĩ wa hĩndĩ ĩyo mũndũ agĩtungata tiga rĩu tũngĩiguire ũtungata no tuge
na kwaga inyuri uthino ucio mwinaguo no gutwaretwo ihinda riu rekire uria gatonga ni kiona twakira ri mwokera ngai atiri tondu uria maithe maitu magutungatire na ruo ringo ni thorikana thakame yake tondu uria ndani ana kwirutira ri ndirikana tondu ndikinde yake thakame yake riu nikio elimu na guka ninga kurathima ni tondu wa thoguo no guo uria ndungatire koguo kumbe ni mukorwo tugika uru na mukorwo gika uru no aciarito ni harite muno matungatire ngai agakuohera ona gakuteithia ukatora igo ciana cia murabi kana ciana cia ona ni mararathimwo tukia ruo rweo no magerithio ni aciari cio matie undu kimangekire ya riu ni ukurikia cukuru ndikurikia biu na umire ku oginya ki yago ndegiria go form 1 alafu ndo esa korore wega atiri bata wa kuhenani atire bata ma ni wega guconora ngoma ejona ni kwega tiga nayo ni yaki ni mukure kana niki no mundu kuhenia we ndo gatwire form 1 kuhenio mariu na githe muthetie kiguru kirumana ni mutungatiri ngai chacirinda pu nire ke nguire ni ndathi mwaka wa mbere ri o kare minu yari days good na ngeire kia ndathi mwaka wa mbere ile baba nduga baba riu ni ambiria riu kwararamio hindio kanitha citu cia india mo kanitha wa indire atungatiri mambia guthamio ndio baba ndio tukashindiko tagucia microphone tukega rigwa ikore una nturenda kuigwa wega uguo atatuika ki ndio tukashindiko ni amuro ni mundu gwitwo kahihia ndio mamuritwo ni kahihia mundu atuka atindiko ni ri ni mahuro transfer to macoka mweno ngwa mundu gwitwo gaitho na mundu gwitwo kabuthu acio ni akibishop aitu na kihuro transfer ni mundu gwitwo akibishop kabuthu ariwa kundu gwitwo muthoaini oka muthoaini hindi ndi na miaka 15 na ndina miaka 15 na mieri 10 ndikigira form 1 mwaka wa mbere na kando na form 1 tondu rimwe ni ukuga guthie ri ndadi ni anyongerera na tondu ndwajira githomo biu muno ri ni kukugira hindi yo etagwo tailoring kana fashion and design igutuma na ngiambia carahani kumithio roguo koguo ni ndathi guthoma na ndirauta wira tondu ira ni andi muthenya umbi ni ndatwicire kwaya master kana ngituika ngicagurwo ndi uinithia riu ndi munene handu we thiini wa parish na kenda ndinona ni athie matiathie na mamikure thwaini riu no ni ku ni nyiri riu ni kuraulo transfer twagitigwo kuria atigwo tuna tuma sister twiri kai tanyita hau hanini muthe ni athie ni archbishop ni archdeacon na nyina wori kuhenia ri riu nigetha ngure haria ngutigira gino ri ni cia ridi wa kanitha na ni nona ndina gati ari urakiinithia akio urahenia ri ni arahunjia ngai no ni munjo tai na nguo araujoku kwa idi mathiuruko ni ri ora kuthiuruka gono maikiri kuthiuruka cacio etagwo Paris ni ri twari kundu gwitagwo Tanyai na kwari Sunday akijira agucia microphone ire njina gucia na kuri migucia okio guci microphone hau ina mieni uguo oka na giti no nginya tu karogano kau ndirona urenda guthi wariti na ihenya riu mwiko tikundu gwitagwo Tanyai twarikia kanitha kwa kijira atiriri mami riu ciari thi nyina ni arakwenda muci na ndeci ya mundu mukari maundu ma kanitha ngimurare nyenda niki hiyo katoni ciari ndi ndio ria retha ni na ndikaitu kwa mutungatiri na ndi munene yuthiri oni ciari ndiri yego fatarana ndigo kimangi ya kirio kiondo gia kanitha ni of course hau ne hega ni na witu ni tugikuruka kwao tuguthi kwao we hau ne hega tuthi kwao ri tugikinya kinya kindu thaa 10 uguo kana kenda na nuthu irio ni kurugwo ni mami wao koguo ni bio ni mami wao gutite thirikari niwe ni tamabangite tugucoka nginya mami wao ni mutumia mwaganu ti mwaganu haya anganita kuingirio ndioi na miaka 15 ni ndayo irio ri irio ti kuhia irio kuhia ri o thinacara mo thaa kenda
ciarugo kahora kairu akara kendo gaikaika ndikiwe no ndio kaire tu ndire ndacikithania muno nduracika ya 15 elikomie na niguo tujesu ni ciarinde ni gwitigirio ciacere ndaugathire kanjira erekeini na wewe baba wanywe kuraihu baba uri negenere wa ndathi githake ngithiko it's okay ni irio cia ya muco ciahire kindu themwe na tukiria twaria ona mathaa macio ona no ukiinuke kuma kwao nginya gwitu ni mathaa 3 kwoko tugutire ngari na tutire tondu kwao kuretwo atia utakuramuria na uri inuka ku kariminu leo ni waikara uguo ringi menya rugitha gikiri ni njiki ati tukima kwenyira tukiambata undu twakinya kwake ku muciri agikwira we komerera akinjira atiriri hurukira haha na nithi ngahure kiria citagwo te mai matwikite ngahandwa ri munene fulani kwa mai taru mai maria makoro guku kithinga mai ngahandwa ndaigua magia na riki njuke ngumagarie getha riu tuinuke mucii ndikugeterera ni aho kauga ithaa ni ciahingare mana nuthu ni igiri we na ithatu ni igiri njui ku riu ndikuga icio ndirathi ku mathaa matatu ona nikakurarira ukireo ni hitima tondu aya no andu ri niĩ rĩ ndĩra hau tondũ ndingĩthi kũndũ rĩu nĩ kũrĩra ndĩkaitu kanini tũkũrĩra ngũrĩra tũkũragia cia gĩthomo kana ndatwarithirie indi kwambia kũrĩra ngwĩka atĩa nĩ ũndũ wa ndathikũ rĩu ngũthi kwĩra baba atĩa mwana wa mũtungatĩri kairĩtu Innocent gatoya atĩa kana rĩu ngwĩka atĩa akĩnjĩra ĩho kũraraĩ rucio rĩ nĩ tũgagũtwara nginya na mamicĩrĩ ikĩmenya hega kandwara tũgĩgĩkoma kĩroko rĩ thaa 10 rĩ mũndũ akiuma na akĩhinga na kũburi na nja nyũmba cia gĩcagi ciarĩ rĩrĩ ndirica-inĩ ĩna meshi waya ĩho ona kameshi waya andũ ngĩingĩrĩria guoko kana ngĩrie mbirika nyitĩra mũrango nĩ ahinga mũrango nĩ wahingwo na mũndũ ũcio nĩ ararire na nĩ mũirĩtu tutigũthũkia na tũtigũtenderia ndeto icio to twĩ tũmeme-inĩ yes tũrĩ ahonoku ndũkangĩte after 2 days nĩ ngũrwara ngũmenya nĩ goka koguo na tondũ ũragararwo ũgatigwo kũrĩa no kwega atĩrĩrĩ rĩu thikũ ithatũ nawe nyũmba titarĩ ping ndimĩte atĩa thikũ ithatũ naigua ndĩkĩ mĩaka 15 na rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ ũgũcoka ũthi kwanyu ngũthiĩ atĩa na rĩu ndamenya ndĩihuna tĩtigĩte ihuta kĩ tondũ rĩu nĩwonanĩkana ka mũtungatĩri o harĩa ngwĩrire we ndĩ mũtongoria wa yuthi nĩ ndarĩ baba gũthiĩte ngora cia ihu iria rehete ngora nyingĩ mũno mwana wakwa nĩ anathoma o agĩthiaga na gĩthomo na mbere rĩu koguo rĩu ndĩrathi kuga atĩa na rĩu nguona niĩ brother nĩ magoka na ndamahenereria ndamera kaithĩ muge atĩrĩrĩ niĩ ndĩ sawa na nĩ tũroka nĩ kũrokwo na athuri njuge kũrĩa ndũire no ũthiĩ we gũthi kũragwo koguo niĩ ngũhika ũguo na ngĩgĩa kana o hĩndĩ ĩyo o gĩtiribũ kĩu kana gaka ũkugũcoka uga ngaticia ngakĩ ciakua ngairikua noho ngwambia kũgĩa koguo niĩ ngĩheo kana ka mbere ndĩ na 16 years actually yaina tondũ ndagĩire mĩaka 15 na mĩeri 10 ndwakĩona hau ngũherwo 16 gĩthira alafu rĩu hau nĩho ndagĩire kana gakwa ka mbere rĩu kuma ka mbere rĩ na gũtirĩ ũndũ ũĩ rĩ ona mũtirĩ mũrathoma ũhoro wa kĩrĩ rĩu ngũkanjarĩrĩire ndokanjarĩrĩire ga kerĩ aciaraga gatatũ ũndũ ũramenya kũmeria matembe ndiũĩ atĩa wakĩrumba witũ waciarĩra kerĩ mwakana na yathi mũno iri rĩu kuguo gaka gakũpasi gaka katũmanyi na rwĩmbo rũrũ na kĩgirĩko gaka makwĩrũngĩre mahĩndĩ rĩ tũtiũĩ nginya gakũpasi tũtirĩ tũrakinya kũu tũramenya rũgano rwaku ithuĩ tũtiũĩ ithuĩ rĩu tũhaha rĩrĩ rĩu ũkogĩrĩte twana wagĩa tũigana 3 ithuĩ ndagia 3 we wĩ top ĩni 3 ka mbere ga kerĩ ũkahu na ka gatatũ rĩu ga gatatũ rĩu karwara rĩu ũraruta wĩra ũrĩkũ well niĩ wa mbere ndĩ handũ wa kuma tene tondũ nĩ agũcoka tuĩke mũtungatĩri rĩu ũcio atuĩka mũtungatĩri nĩ agũteithio nĩ amũthĩ atuĩke mũtungatĩri mũthuri ũyũ rĩu waku tondũ no akĩhunjagia na tondũ nĩ ngĩhikire rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩ atirĩ ndathi ndera mami rĩu niĩ mami niĩ tondũ nĩ ngĩire nginya ndarĩ ndathikũ na niĩ nĩ wona rĩu mĩaka ĩno na ngũcoka kwĩra baba njuge atĩa ngĩra mwana haha ndetigĩrĩte tondũ ndiarĩ gĩtu arĩa macangacangaga koguo ndarĩ kairĩtu kĩrĩa mũno rĩu nĩ ndariga rĩu ngũthi kuga atĩa njoke harĩa
riu ndi ngugia mwana hau no ndakura riu ndagia kana ri ukuruta wira uriku mihogo ambiriria wira ndio riu ndigikara nyumba nake netuika mutungatiri ararimia cioro kwenja cioro ya ngwirire hindi ari muhunjia kinya handu ngimuria atiriri riu handu havenje cioro ri reke ni njige wira wa matundai oria ngurire haria kiambiriria acirika urahunjiria matikae kumena ngai waku tondu riu etagwo nyina theuri ni ndirikana gora muthimagira kioro enje na hamuthe wetagwo George ni kuarimagia tiko ngimari wala twakinyana nona ni wina favor reke riu utige kurima at all reke turime gwitu turime nyanya na mboga na ki na ni thai nyanya ngaumira handu hetagwo hakamwamba hau town ngendia tumatunda na hau ni ho twambirio muturire ngatumana marigo magana maya andu hau ni moe ngamendia magana mana ndendagia riu kona iyo cia muthenya ndatura uhe miaka kindu 10 na kindu kore kihiko-ini hagendagia turigo ndendia turigo mbagia tu t-shirt gikomba kana haria nyiri tu kibau gathi kwendia 50 koguo kidona ukirutire wira kati riu na gutiri undu ungiciana no aici ni ndimuri atige guthi kibarua ni getha tutigacambithie ngai wake andu acirika metikire kuhonoka riu nake ni turimage mucii riu ende ikadu gwake ndekugirio kurima tukarima nake kuma kiroko nginya thenyanya ukaumirira amurugira atiga riu ne sawa we agathi siesta ni riu gathi kwendia fiesta niko wetagwo siesta wana wanikia kuhuroka wani kuhuroka riu gathi haria thoko koguo ni ukwendia miaka mingi ni thoko nyendetie thoko ngendia igwa ngahura thubu ate thubu ngahura thubu andu maciana ciana kure na ithe ndakarenie ngaiga kamukawa ngaiga gatuka riu ndaturirie oguru maisha mothe makihingo ndaturaga riu ukuhika miaka riu biu kuhika biu biu haya kana hikia biu gutiri undu ungi hatiri undu ungi riu ni guthie riu nirio twagikara twatura muturire twatura oguo tenge yake muteithia agituika pasta nyo tigire pasta ari diko agituika pasta tugioka tukiaria na mundu gwitwo oguo andu maragia akawa promote agituika ashidiko nginya hende no ngiru ya kiu kingi agutuika ki tutakio ite cithiaga ka bishop agutuika bishop haya no by then haria riu twagia twana ri kamwe ni karwarire na riu arahunje ku bishop uyu ari ku iria icio ndari na kanitha yake ni idi guti mundu kanitha wa mundu ti ministry no he kundu apostito bishop ti ndi bishop ashidikoni bishop wa mururuthu aboriro thutha-ini riu mundu bishop ena kanitha tofauti ena kanitha ko ni diocese ngima wina makanitha maingi muno makanitha igana riki hau riu ni kumiria hau kana gaka gatatu ndirakwira ri ndiari na hinya mwiri no igwa ndambia guciara na miaka igana 15 na koguo ngehewa gatatu ri nikaregire guka wega ngikiheithio ni student ni ndirikanaga gakidamage brain gakidamage kiogo koguo kana kauri gakienda kugia na arachnoid cyst arachnoid cyst ni kindu kigiaga growth-ini gikurite kahora ria gakurira kinya miaka ena uguo 3 na nuthu kihutia brain ahutia brain gaituika affected kuma hau kwambia thibitari ndathiuruka nako we Kenyatta giki ndigomete muno outspan mathari na kanitha hindu ciothe ciaturaga harambe gukahothera uri muthe urahothithia ni kanitha ratuteithia kanitha cia idi na itura kana ya mwisho ni gakipasiri riu niko kautu gugithika ngicoka ngiheo kangi riu riu niko ndahingire na kurathima tondu ndariraga muno ni kanaka ungikorwo mundu takwithiti ndari amenya gikuo niki na especially ria kwetwo na mundu uguo ta maitu urarera umuonagio muthenya ukamuhura acoke akueri utigagwo na kiundu kiuru muno the same nyina wa kana wanakwithia kana gacabiria muno moko-ini makiri kiundu kiu gitikweheraga gikoro kiuru muno tondu riu atura na kihaku miaka thibitari na wadithena riu koguo kiundu kiu gikinyita muno nginya ngira ngai akana kangi riu akiheta amen riu niko kauru twathikaga gagikua kabotige ni uratuhiuhia ni jino urathiko na ndoka kameme tanjira tiriri riu ni mwathika kana na ngai ni acoka riu thutha wa kahinda akurathima na kana kangi actually turanie nake ntucokie kana gaka twethe kana koguo ni urendu meranaga ni twethe mugetha kana ni gwetha twethire riu no murathie na mbere na muturire ni mwega tondu ari acidikoni koguo hindi yo gutiri gucaba muno ni undu wa kuria
ni turona kia kuria nduka ndio nayo tondu hindi okari karo ndathi clinic now and then ndathi actually ndathi autha wa thiku agacigana tuyiri tondu gatwikire paralyzed geka operation ya brain tondu brain yekirwo yari gekirwo kundu gwitagwo US na thungu makagora kundu gwitagwo Kenyatta na makauga ni megugateithia free na mandihire ndege na makarihire gathi niho kiria back 2017 is it 2017 ama 2007 niyo yaingira gwatuka gutia thungu mangingira Kenya kono uri either 2007 kana 24 exactly good ciere ni ciaruirwo good riu gwituka kana gatingigiri kari kahari gagathinjwo ugituika ni maremo ni guka Kenya koguo ndagitari cia Kenya taikinjira gutiri undu ngima professor na neurosurgeons tugathinje tu tondu rugatingikara uguo magathinje nirio mabreakire itagwo iyo itagwo skull wege atuka ukume atuka ru mai luko guru mau magau magaike mai gaturaga ru kwa kure dehydration ya muthemba tocio tondu mai matira ingira kio no guthiuruka koguo kapasi ndugo kana ina rugo ruingi muno kikahuruke horo riu niro guka kihuruke na twaheo kangi riu no still gatirathira brain ndi ndirathi gakora ndaigo ta guthi haria kaburi ni karore kana kario ni horo ucio he undu nyitaga mundu riu kuma hu ni uguo twaikara na ukiendagia thoko ndiratiga na riu uguo kwendia thufu kwendia kindu gitagwo katuka tukuo ni hana uguo we mu biashara no riu gwambia riu kuina riu ndaheo gakaru gauga ndari ho kari ari au niho ndathie kiheo gya kuina 2010 yes 2010 ho ndautire bora kwa rwa mbere riu itagwa aria ndeto iyo kwenda kwaria cigi murimu na ikundu kanari gicoka ngiruta kiraki iyo ni volume 1 ndiakimenyekire no yakire njega ina volume 2 riu volume 3 ho aganebe gukorererwo aganebe ya tondu tiwe ruo rukuoya ni rwachoya na ndaruina ri kire gituma njugire bora ni rwatwikire ona ndigwa kari promotion kandiki yura mundu kwenya promote bora wake twaikara uguo twaikara we ndari mari ng'ombe riu ndathie kwendia ng'ombe ugithongire we riu ni ndio kuu gicagika kura muri iyo ri riu ndona wira uria ri ndiranyihanyihirwo ndirikanaga twaina ng'ombe imwe tukimiendia twathie mundu witagwo Mungai twamiendia ri tukimiendia goro no wehirite nyendie mbeca cigana ona for example njete 20 no ni urokire kugurira kigurira ngiri 40 ukire na gibao gya na gibao gibao gikiri ndikuria no ndikumwira tondu ndamwira muthuri ni akunjitie ciothe ai ona mutungateri ndakimwira ni muthuri ni muthuri tondu ndatigia kibao ri igukire na ndikumune o twendirie ekugite nacio twendi ngigura tucau twiri o kunderia uyu nona mwanduka ne cibeca tutume tuigana tutume twiri twiri ni ngutwendia ngiona aguri mokite twenderie tutume atia ndagurite 10 ni ngukugura 15 hege mwere haibia ithi ndiagia ngiri 10 iguru ndina mirongo wao githira riu ukire na tatu riu mirongo itatu ndigukira hau o muthiro ngamura njethera ng'ombe riu njethera ngiri 8 yuka ngatu na ngatu 5 ni nda cikiria wira wa ng'ombe undu nginya ndakinyire handu ni nguthi kugira nginya ng'ombe cia bunyo kundu witagwo cia bunyo na ukiricu tugathie na rori tugathi tukagura ng'ombe ngiri 5 tugaciendia kuria ngiri 20 ka 30 ate na ni tukugura kie tukagura kie okura muri iyo na tugakana niguo kakanyumba kahiga we ona korwo tundu kari na tiri hau akire hega na umire kiaga kia ngoko kuria wahingiirwo na tondu ni ndendaga nie mutungatiri etani na kundu gukorogeri ni ndendete muno kundu gukorogeri wikoroga ndiaka kanyumba riu ka mahiga ndia gukahura na tiri ro guraga tiri uguo ocoga caba kiria na muthanga na kiria riu yahanaga ya higa ngugire ti higa na mugeka aya riu ni ngihuruka ndirikanaga ndarikia gwaka uguo na ndiamwiraga ikura ndiauna mbeca tondu ndiahonokia guku kuri ng'ombe na ndamwira ndenda gwaka ni yathuri mundu ni akwamba kuga airportige ni twambe tuthomire ciana ndiakanga nigetha kuoneka kwa mutungatiri kuri na ki kwina riri tume tirini ni ndi nyumba iyo ri ni twakorwo twagura kakari riu na kakari ni tukugura ni muthire nake ni apuru kuria kanitha nake ni agie na kawira kega kugu ni arona kindu akihonokia hau yuga ni ndagurire we agura kakari ane ndaka agura kakari ka mbere ri tukiruta wira riu twina ng'ombe ni twauka mwena uria riu nake ng'ombe ciki akwitwe ndire uga rahuro ugatwara kundu kaigwa ni kenete
Gwikarite uguo ri gakari gaka agithia kana kangi endia ri ne mbeca onire iguru ayukana kari kage kabie ka plats kau niko gakuma rwimbo ruru niyo kana kuri ngimuria ya waruta kuna kyake ni surprise akijira henderia kakari kare gaitu kauma wega indongera kanya munyuma na kodoka na kakari kana kodu itura ri riu makiambia kuga uyu ni hindi arainire ngombe agureterwe na ngombe hakuhi 30 unake muthuri ru ni ngari ni macenjania ngari aya ni ngamaraho ya ngomo itura riu aya ni ngamaraho ya ngoma tondo ngai ndarathimaga ni ngamairite ukiambia kubatithio ngoro yakwa ni aiguire ruo muno tondu ndio igwa ndina ngombe 30 ri ni ndakomba karuri ka 100 nigetha ngombe cingihe kwa Kenya Women na ndasaino ri mundu wetagwa Nyabaricio githinji cia mani hindi iyo wetagwa cia mani wa kanitha itu wa Idi muthuri magombithirie na mundu wetagwa assistant chief Nyango inu wetagwa hindi iyo ri koguo ni ndona ngombe ndona 100 na kunjerira ngombe nyingi na nyingi ndio ndigure andu makiaria ati andu aya mangiruta mbeca kuri ni ndigure ruo ruingi muno ngoro na ngiuria ngaikiuria ngimuria kiri muthenya ni ndirikanaga niki gituma goreke irathimo cia kwibutithio we tondu we Ngai nemo mahotithitie gwiciria ri kotangireka brain yao ya mbere igoka Ngai witu nioneka thiini wa njira mama kautangireka brain yao ikamaceka Ngai witu ni wikago niki gituma goreke ngoma heo kanya ka mbere irathimo-ini ci ati ucio ni kuyurio ruragia ni kumbwo yaraguriirwo nyumba ni kuigwo igwe ma matingimenya utindaga haka meme-ini ikarite haha ni ndurie Ngai ciuria muno utuku akinjukirira Nika ndari toro ruka nyumba kau ndakora ndakakahana kiria ngaka kega gaguthirwo kau no korwo muraika gukira muraika wa toro ri ndi toro ri ngigwa mundurume uraria ni ndihithaga mundurume fiu akijira atiriri Johana 9:9 arumirie no uyu uraria akijariria ringi Johana 9:9 ni mundu ni waririe wakimbogo ngiguaga ngiukira ngiuria muthuri ngimuria atiri niki ni uraigwa gukiaria akijira ni ndiaritie nitinde akwariria agicoka toro hani ngicoka toro ngiuga no matoro makwa Johana 9:9 akijokera ria kana ngiukira ngioya ndaina thimu riu hindi yo gwika ati ngiandika Johana 9:9 ngicoka toro ndamina ndagika 10 akijariria ringi anjiriria atiriri urira ndakurathimanie ndi Ngai ni andu othe mekwaria maundu mega makwigie ona hatire ni uguo niguo anjire muthuri ucio kuma hindi yo ngiukira hiye ngimenya kari roho kunjaragiria kiroko ndokia ni ndatungire rwimbo ngithi ngirora maandiko macio ni haria mumu wa ringirio ndaka ni Jesu ahakwo hindi ria ahonia thie thambekaria gaciro wamu acoka akionaga andu akwao na aria mamwe mbere mutumumu na mundu aturaga hoyaga thendi makiurania uria ni ng'ania biblia yuga atiriri hau Johana utina hau kianda anga niwe ungiakiuga anga tiwe uria undakaragia ni woririe atiriri angihingurwo maitho atia ungiagicokia atiriri angiaga gutuhoria ati uria aratuhoyaga hau ni ndautire maandiko no koguo ngiona ni rwimbo ni na no uria biblia yandikirwo no ndiro-inite koguo ni rwimbo rwakwa ndarutire hau kuma ungiakiruhe viva rugithie rukiumbuka tondu ngomba kurwe ndikana itu wa Idi ndararaga ngithie hindi ria twathie githomo gia timia ngimenderia CD na Ngai agituma rutuike kirathimo muno hari ni yes no rio ngui na Gachagua hindi no awarite Gachagua uria wari gavana tu wa Nyeri ni arwendire muno tondu atuo gavana wa Nyeri aikaririo mwaka umwe kana kirumia kairi ecumba kana atari murwaru akiambia guthinio ni murimo na ambiriria guthie guthondekwo njari agacoka agathi ni akorire rwimbo taru he andu njugaga atiriri thikiriria ona wahoria andu matiekena toni akoretwo ngiro muno ni MCA amwe a Nyeri no ririkanaga niguo ahagurwo koguo makiria maiguire rwimbo ruu akiuga njethwo na gwituka national anthem yake na akiuga haria hothe ndithiaga mutumia ucio kaini mbere ona mwikite rwimbo rwa national anthem mukamba gwikira anga niwe koguo ni arudansaga muno ni ndendete mundu aigua rio wainirwo thikiriria ona wahonia andu matiekate matiekete koguo niwe ni ekuhona yes andu acio maramukira uguo moria kana niwe niguo uguo nikio agikua ri nikio ugire ni ruinwo tondu na nguite Nyeri naruruka andu marigoka noyo wow riu hau ni ho rwimbo rwakwa ningire rwacikire muno tondu ndaina hindi yo na gukira gore kuri ni ndimakaga ri kwirwo kirathimo gigioka mundu gwitwo Mthori kindira nyingi muno na gutire thahabu njegeta geraga mwaki-ini ungimigeria mai-ini mahehu ri ningikuhe mbia no ungimigeria mwaki-ini ni mbeca koguo ona gwathire kana kwerirwo ni ndi kumenya okay na kwa mathiko-ini ndaina atia warucereberire mutumia uria wakenjoira wa ngatheti
Okina Ngeina ni ndioe ona makiuga ni ndioe. we ina nguo ciende kuma He mundu anyumiririe muno na ndakarigana na thina bena kuhuruka ho. ma Tagona di. Sorry, ndadi njuririe atiriri ukahaka iritu wakwa ngiciria ni undu mwega ndaheyo ni nda ndio ndina kie hai ndingira social media gucambio ndio asa James na Ben na raicire marwita nani na tutitwamenya na view nio marakutetera marandetera muno na ndimo na bio BJ gero murathi ndeciria ndi ndiage kuhuraga tondu ndikihuranaga ndikwandika na page yakwa no ndikwandika na ire ya kuhitha ndo nire wa fere koguo ndece handu honirwo runo rwa mithi nĩ wareire problem no nĩra ngai ona cingiuma nĩ lining ya mithi anga yacogire ũguo kidogo but it's okay ona kabogu ona yonekire lining iyo nĩguo tondu niyo yari njira yakwa nĩguo kwira gutiri undu mwega ona ũmwe ate tugire nĩ lining ya kamithi mũthenya ũcio mathiko macio magũteithirie akiri ona ndĩ kuheo mawira na nĩyo president atura nĩ ngũmwe wira ni na kuma huko no ririkani na Ndemethi uri hari andu magwite Isaac Mwaura mheshimiwa Jamriki au hende yo na Wambuyura wa Nyeri mere mheshimiwa makiambia gwikira Uhuru na Ruto campaign ni ho ndero no nginya ngoro wira kiria ngeina nao na rari oni gospel na Ndemethi o ithuri wow koguo ithu twatwikagia hindi yo niyo ndagia nginya kia guku Nairobi ni ndeka maundu ngai ni hokira yes koguo okuga guku ati ndarugari no kwega riu no uhoro wa giukira mwega mundu re gukwira kabandeithia muno ri good and bad publicity stop exactly riu weri wathonga riu rwimbo ni rucikire riu he mundu anyumiriria muno hindi yo nigetha ruhote ku overcome ni dadi wa njita anjiriria atiri ikara hathi kui njita hakui ikara thi ndira ukuria atiriri he madamu rahotanire ndiwetagwo madamu etagwo wahotanite agitengera ne nguririkana akijuria arekirite ki baika na kaida kujupu ngemura uti baika arekirite tika kuina baika arekirite ki athirari kaida dia kujuria ti ai akijira ari na kahoto kakinyite athirari ari kanini piu akijuria atiriri no ramwikirire medo na indo icio ciothe arahirwo cia ngurudi na kino ramwikirire kimwe ni president nire kwange marari ku ni thigima ni mareroragira niki aronanirie no ciano ni cionagwo wega weri weto ni ngai ukuinagira ri na we moko gukuma mukabe wega ri ni lining wa ruga ya hiurio ri nikikira kuma uima ni kurega na mwana wake anyumiririe muthuri ucio ngai aromuhurukia uhoro ma kinya ngigwe ni ndarigwe ina kweli ni atia kari kia ngigwa uhoro ucio wakwa kinye ngiona kondarie mwena wakwa ni uguo muciari ari mwena wakwa utiro ndonge ni hau niho ndauvakamire kiundu kiu mau niho ndainie ni thogora ndakondania ni thogora irathimo kuria ngai athogoraga mundu riu ni ngiukira ngiumbuka ugitiga kuigua kuyuraga riu ndingiuragire ati hindi ngiago ya stress riu ni anyumiriria na andu ni manyumiriria muno acio igua ngigweta aini nginya matia njuu tondu ndiakimenyekete muno no ni matwikire kirathimo na ngikena muno tondu wao niguo yes riu wanje kuina na wakuha riu ni ugucoka riu uguikara kuria Nyeri kana ni muguthama na mzee Nyeri tugucoka tutigane haha hatirathi wega tucoka tutigane na njira ita ndagitariria tondu ni rimwe ni njugaga atiriri o uria kihiko kia mundu wi Mathare kana kia mundu ri Turukana no ri muthaiga na Karen cia no gugia kwa giathire hindi iyo kia mutungatiri kihiko kia mutungatiri kia boya na kia mundu o wothe uria kia mundu uria wikorogoco githiraga ri no gu kia mundu ri ndagithiraga koguo njira iria ciatumire githire ni giathirire kai giathira ri ni guka Nairobi tondu guti undu ngigwika otho na twinake ni ndari na nyumba ni twethete nyumba twikare Nairobi nigetha hindi ria tagia na wira tondu ni ndetwo taundi ukunjira ukaka kana ukatu uthie kuna riu ngikauma Nyeri mathaa matatu ri ni gukora wira wao ni ritwa riria tuma for some circumstance koguo niho ni nda ngiseto Nairobi twana twakwa ngiuka natuo gucokie thutha hindi iyo nie ngihura rwimbo rwaku tondu ndaruhura muno na ndigwire watugurira ranji no wega ngai ni agukurathima uri gia to ni ndahura rwimbo ngaiga ucio anga niwe ndaruhura muno by the way na ngaruina muno ona nyina Ifa niyo ni ndirui muno ciugo ciothe twagwitaga ri wa muthoga ni ma
nä kwaharagana rä u wacoka rä u kwaharagana rä njigure wete Regina wa Macharia Regina Macharia nä baba wa Koi Macharia rä u waina kä ta Regina Muthoga ndaitaga Regina Muthoga na ngä tå mona Muthoga rä u nä we må thuri harä å hikä 15 years harä a hikä 15 years na nä we bishop nä we nä ndanyita rä u no wega kunyita tondu riri maritwa maya ni tukwenda producer akorwo ni gwenda tucendie tondu roro rwega tuti kuhu Regina Muthoga ni tukuri rucenjia ni mugucenjia ugicenjia kinya ritwa ni we waiga mzee ruthu igoti-inĩ auga rĩtwa nĩ rĩcenjio na akahũrĩra thimũ na akanyandĩkĩra na kũrĩ ũcenjie rĩtwa nginya YouTube nĩ ndatharirie ngĩcoka mpya o nĩ auga njeherie rĩtwa urute rĩtwa nyĩmbo iria ciothe ndainĩte nĩ mũndũ akĩandĩkaga waina rwĩmbo githĩ rũtiandĩkaga Regina audio kĩkorogoco rĩu ndahutire wĩra ũngĩ wa gũcenjithia maũndũ macio mothe no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ Ngai no mwĩhokeku na ngĩkĩeheria rĩtwa ũguo augire ũkĩruta Muthoga rĩu ũgĩkĩranga nĩwe tondũ niĩ ndekĩra Macharia ningĩ ahota kũiga no rĩu rwĩmbo rũrĩa rwatũma menye anga nĩwe koguo nĩgetha mũndũ amenye na ihenya ekwa nĩ Regina anga nĩwe ũrĩa wa anga nĩwe rĩu nĩkĩo ndekĩrire rwĩmbo ũkĩruta Regina Muthoga tondũ nĩ arĩeheria auga arĩeherio biũ ona ngĩgeria ũndũ ndĩrĩkĩraga eni Muthonga akĩtũma na iho na Muthonga ĩyo nĩ eherio kĩmenya tondũ no rĩtwa rĩ na njĩra Ngai tondũ we nĩ wahei rwĩmbo rĩ ti rĩtwa heire waheire rwĩmbo rĩu ndireciria harĩ handũ kũgũithia maguta nĩguo nĩwe no rwega wakĩnjona nĩ hĩndĩ ngũmatwarithia nĩguo na akĩambia gũthiĩ we maugĩte atĩ nĩ hĩndĩ gũcoka thutha rĩ rũgendo nĩ hĩndĩ rwambagĩrĩria kuma hau Ngai agĩkĩndeithia ngĩrera twana twakwa wega nginya rĩu no nderaga gũka na twana tingĩtiga twana rĩ twana ndianatiga na gũthomithia nĩ gũthomithia biũ nĩguo karenda ũndũ na gũtirĩ magoti angaeka rĩu ngaikari ũguo ndĩrere twana twakwa rĩu ndoka Nairobi rĩ nĩ ngũkĩina mũno matũhete wĩra mũno na makambuni maingĩ mũno na makambuni maingĩ ngĩtuĩka rĩu ũguo nani njeragia tondũ njeragia no camba na kaũndũ kehoka gakũgathĩria kĩndũ rĩ igũrũ rĩkĩiyũririe kĩra wĩra igũrũ rĩkwĩiyũria rĩ rĩu nĩ ũndiru na mũtũrĩre ta ithuĩ akĩnjĩra rĩu rĩ wĩna kĩheo na andũ aingĩ investors makĩkĩona ngĩambia kwendagia mĩgũnda rĩu tũgakĩrĩkana we ndoka raibu na ndĩ hakĩna mburoti cingĩgũrwo okĩone wega githĩ tũnginya agakomishoni rĩu nĩngĩambia kũruta wĩra ũguo Ngai akĩhe favor kwa Macao Plus tondũ nĩ kũngoragwo ndĩkĩrĩa mũno Macao Plus ona Comfort nĩ ndutĩire mũno actually Kariuki nĩ wari wambe kũhe wĩra wa mĩgũnda nĩcokagia ngatho mũno koguo tiga kũina wĩ mwendia you're a marketer ngĩambia kwendia mĩgũnda ya Comfort ngĩendia tũkĩheana mbeca cia together as one ngiuma hau ngĩheo nĩ mũndũ gwĩtwo Resedi nĩ wahete wĩra mũndũ gwĩtwo Jeff nĩ ndĩmũcokeria ngatho mũno na mũndũ gwĩtwo A Plus rĩu A Plus nĩ kuo main tondũ A Plus no kuo ngũgũra mũgũnda nao gũkũ Nairobi o haha hega wethĩka rũndi we kuona mũndũ ũcio nĩ akũririkana nĩguo rĩu nĩ tondũ nĩamenya nĩ auta wĩra rĩ akarengaga rĩu kaĩ niĩ Ngai akĩhe mũgũnda wega ũguo na akĩhe maũndũ maingĩ na ngari ndenda gũkĩoyo kũu arĩ ho kũu kana nĩwona nĩguo rĩu Ngai agĩcenjia mũtũrĩre wakwa rĩu nginya rĩu niĩ no kũgoca amen he karũgano nyonete wandĩkĩte sometime nĩguo na ndĩreciria nĩ gaka na ndĩreciria nĩ watũgwetera nĩ kana gaka kakuhurũkĩte hau naho nĩ kaũndũ kagĩte kana nĩ kĩkũra kathiĩte atĩa karũgano kau no ithuĩ titambũrogano tũrĩ ũru kũmakĩra twĩ masista ma Itubi nĩ tũthomaga kĩrĩa tũtekaga maingĩ twĩna kĩhenjo nĩ gũkomenti ndĩrona ũrĩa karangungu nĩko karanyonia point ũrĩa gĩkĩ haya masista ma Robert Arai atia na the Don na nĩtũmendete mũno magĩithĩke nĩ mandĩkaga maũndũ mega marakũria bũrũri na thĩ Apoli Njoroge kwanza araregeire kũrĩa gwa Queen Elizabeth gũtirĩ ndeto atanatũhe kinya ũrĩa aikire na mathiko koguo nĩ aratũtwarire wega tũthomete na kĩhenjo agathoma rĩ hau harathire atĩa kana hathiĩte atĩa no gũtenderia atĩ no kũhutia tũthiĩte ngwendeka kuga atĩrĩrĩ no acoka na gũkũ na niĩ ndatũrĩra wakwa itakũmathumbũra nĩ ahika na movie on na magĩthina matũkũkĩti tũthiĩte nĩ move on koguo nani ndiramathumbũra ona ndirĩ ona ciana gũthomithia itarĩ ũndũ ndĩretia ona ndirĩ na thĩna wega ona ndirĩ mũndũ njaragĩria no rĩu kuma hau rĩ kairĩtu gaka gakwa gakũrũ rĩ
na kahiri gaka ndaciarire na mĩaka 15 nari no akona ri nĩ karera kairĩtu kauria mũndũ gaka kanĩ gako nona koguo nĩ kako yona nĩ gaka kari class 6 if I'm not wrong ũgĩkinyia mwaka hĩndĩ ĩrĩa twagathikire kanjĩirie atĩrĩrĩ ma'am is not obvious since twathikire Sharon na ngĩmwĩra na kweli wamenya reke tũkandĩkĩre rĩrĩ tũtikana takariganire meciria-inĩ maitũ gũcokia hau hanini rĩ nĩ gwakorwo kwaheanwo mbeca kaburi tondũ karutĩra igongona wega nĩ atungatĩri nĩ kwaheanwo wĩra kamomorwo na andũ arĩa mokire nĩ karugano ndagĩtuĩririe wega anake arĩa mokire makiuga tũtingĩhota kũmona kaburi ka mwana ũyũ tondũ nĩ twamũthukire itũra tũtingĩhota gatuĩka kamomoro nĩkĩ nĩo ndiũĩ haya ũthengie mwana mamomore meherie matige gũkonaga kũu koguo rĩ anake makĩrũthi mũnyue mokire manyuĩte ngĩrwo na noguo tondũ gatikĩrĩho nĩ gakĩmomorwo nawe mwene nĩ akiugire nĩ kamomorirwo koguo na njĩra nguhĩ rĩ gakĩmomorwo gakĩhutanio mũtharaba ciothe rĩu hagĩtigwo harĩmo kamomorwo rĩ mwana rungu ndiũĩ nĩ tũrĩrwo no nĩ kamomorirwo piũ na akaraganio makĩrĩma matige gũkona ni ndigũiguire ruo rwa ngoro mũno na kairitu gaka gakwa nako nĩtwarĩkanĩra twandĩke tondũ nĩ mĩaka 12 marĩa twakahurũkirie ngĩandĩka Facebook yakwa it's now 12 years since you left kana kuma rĩrĩa watũtigire ona akorwo kũrĩ andũ macokire kũmomora kaburi gaku in our might tutikariganĩrwo nĩwe ona korwo wĩ mũharaganĩri tutigakuonĩtwo mũtharaba nĩ kĩngĩ kana kĩndũ kĩngĩtũma wonde itoka mũndũ we hau tondũ Jesũ ekĩrirwo ihiga no ũrĩa kwanakorwo na mũtharaba mũndũ akamenya nĩ mbembe ciĩ hau nĩ mbembe makĩra ũrĩa manore ngĩandĩka atĩrĩrĩ ona akorwo kũrĩ andũ mandecirwo kaburi gaku rĩ ngoro-inĩ citũ tutikariganĩrwo nĩwe ona the soul ndĩrĩ hau it's in heaven nĩ kĩhembo rĩu ũgũthiaga kũnerwa mahĩndĩ na nĩ ũgũcoka ũnjĩkĩrĩre please wona ndekĩra ndandĩka ũguo rĩ ithe agĩũka hau comment-inĩ yakwa akanyuge akĩandĩka atĩrĩrĩ tiga gũtinda ũkiugaga mwana waku ona mũgũnda ũcio ũrauga twagathikĩte ti waku nĩ wa maitũ na ũkogere mahĩndĩ marĩa matigaru ũthiĩ ũgathike kũrĩa ũĩ nĩ ithe na ndiarĩ ithe akwandĩka ũguo kai nĩguo andĩka ndeto icio cigũkinya ndũkwenda cithi kwĩ ũrĩa icio twendaga kũribaĩra ũrĩa Nyarĩ Nyarĩ cio nĩ ũkwenda gũtenderia ũguo rĩu gũgũcoka gũthiĩ atĩa rĩu andĩka ũguo nĩrĩo rĩu ngwĩciria nĩho wonire rĩu andũ othe Kenya nĩndamenyire andũ nĩ marĩ ũmũndũ tondũ nĩ maregire nĩ maigire gĩko kĩu nĩ kĩamagithirie kĩrĩa mũno nginya ũmũthĩ ũyũ of which is true tondũ makana nĩ gakuire koe nĩ kahoreru ngoro koe kena ithe na nyina ũcoke rũva sudden tũgĩthi kuga kahurũke horo nginya mwarĩ wa nyina twona twao rĩ ũke wandĩke hau yona tini ithe ona icio ingĩ nĩ akwandĩka uge na ona cio ndire ithe no wega no kundikire na thina rĩu ngora gũtenderia gũtarĩria ũhoro wa hĩndĩ ya kaburi tondũ nĩ marĩ ndandĩkire na ndĩ wega mũndũ andĩkaga clarify ũguo nĩguo gwathire na akiuga ũguo no Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ nĩguo maũndũ no magũgĩũka thutha ũyũ makĩagĩrĩire nĩguo rĩu tũikarĩte hau rĩ niĩ ngũkuona ningĩ nĩ ũcio anga nĩ we rĩ ũcio eka ũhiki arĩ ndũ kwenda tobe tũrehe mbiru ĩmwe Regina witũ ena gathabarĩ reke ngwĩre ũgĩkinyie mĩaka ya kĩcangira rĩ nĩ gathabarĩ gakũthiĩ ũkarĩkĩte rĩu harĩa nĩ kũhorera neciro no kwenda kũingĩra golf ciguo ĩkorwo ĩ njega nĩguo twĩragwo nĩ ya Professor Mang'ũriũ njĩra atĩrĩrĩ niĩ ngũgĩcoka nguone nĩ mugaga atĩ tũimĩra tũmeme-inĩ tũthiaga toro nĩ tũroraga social media kacothio guo gatuĩka by the way akirusha tatu kana nangi uko social media ta commenting lakini tunakuanga tuko ndani silent follower wagĩkuona nĩguo ari ndu mogwenda gũkwĩra kairitu nĩguo my big sister ũndũ wothe ũngĩgiria we ũgĩe thayũ ngoro oya magũrũ teng'ere no guo kĩũra rũga na ndikwenda gũtenderia tondũ ũcio warĩ wa mĩeri 5 wathire na mĩeri 5 mũtũ ũcio ũhikire ni
Omuthigema ari nditukurira ndi kwenda oguo Urangeitha ki? nie ndirenda tuhitha no tutikwaria uguo ningi tondu kisangira mawaririkana tuhikire miaka 15 ari we ni tukuhonoka ri twacoka twahika kiariba riu hana kuringaringa tubuthururwo mwana rora ari arabu guthii atia awe nawe Regina twika serious arabu uguo ndakwira niguo na reke ngwire ndakionire nginya ini marugamirire ona tiga ini nginya mabishofu no kwenda kuga atiriri twari kuu no kwenda gukwira undu umwe no ndu ni kwenda wa uke ciende cia andu amwe ukuna giko ya kwitina wa kikembere ona gia keri tigana na ona kigithia kana ona gia gatano no gukire andu maugaga gia keri ni kia waka aomba oera the muthuri taguo ukuna none mwana mutumia wa mbere haru kure makoma maikitie tana ni mwana wa keri na wa kana ohario ukonera ngoro gikeno gothire-ini athuri muno atuike ndi turaiga andu matemo tono ndiratemwo hari andu no ndiratemwo no wega athuri ni matiganwo nao eke tundiri na atumia tondu wewe haha ate gwathire ate wikire gatuma njuge uguo tari muthuri no rigwa atiri iru ni mutumia ni wane mari aenda kunjuragira nyumba for example na no wakeriri ndawa ate gwirwo atia kiugo gwirwo atia nikio kirite andu magira tuma andu moragwo kiugo gwirwo atia nikio kiatuma kamwana kau kaiura twatha mohoro wakwa ru kiroko makamaga depression mai ita ku depression and it's ill emwoyo depression emwoyo na ni ndamwiririe atiriri ni ona itana inari rito rugo ri guthukate uhinyiririe kana ukio uguo reka ni ndikutinda ngitariria ri anondo kiatugeria kama undu ngurire wahuragwo ngurire kire ndigukuhe gitumi cia mathane ingithiraga ona giki ndigukuhe no ni ndaumire atiri bata wa gutinda ngihenia andu nyendete kwaria uma ngoro yakwa niguo na kwira kwa atiriri uma niguo kuraga mundu kombo-ini tiga kuhenia ngoro ati ndumite ni ndaumire thutha wa meri igana 5 ndiathirire eka koguo ri kane kairitu karurui manire koru na gukorwo gagitua matua no riu ri na kwaga kwiyuraga na icio ndingiuraga cigutigwo nao na ithe mũndũ cia nginya icio cia irima nĩaregire nĩatĩrĩ ci muoyo aca ugaca ndĩkũkinya karĩ thĩ nĩkarege rĩ nĩkũhandirwo thara ici ciĩ muoyo rĩu njikare kĩhiko-inĩ ngũkua atĩ rĩu nĩgetha ngenie mafans kana nĩgetha ngenie kana ngenie mami kana depression mũthike mũgeri jentu wa mũthikie aragire gwĩka ona nĩkĩ gũtirĩ kaũndũ ũngĩomĩrĩiri aca awe nawe ndigũcoka baita ngĩa kũhũstiri ũranjĩkĩra guoya na nĩguo niĩ ndĩrerirĩria kũhika hika ithuĩ wĩna kana to hike nako kaũndũ gatigaga ũngĩthira koĩro wa mbeo ũgacokia kana ũkorege nĩgetha mũhikanie ũngĩkate no ũcenjanie wendo na thakame aca nĩtunde hau na tihondi point yakwa rĩrĩ mũndũ o wothe tiga Regina na tiga Serebu na tiga mũtungatĩri na tiga mheshimiwa kana ũngĩkorwo harĩa ũrĩ nĩ ũrona biũ nĩ ũgũkuĩra ho atĩ wauma gũkwĩrwo atĩa wamba kũmũbrĩki gũkwĩrwo atĩa uma rekagĩrĩria ngoro tondũ nĩ mũndũ wakĩrumba ũngĩheo stress handũ ũthiĩ ũraiga kana ũgĩ ũrahika uge rĩu niĩ ndawa uma ngwĩrwo atĩa na niĩ ndĩ wa kameme nĩ mauge karĩkũ tũtikenjerwo buĩ wanjĩra atĩa we aka nĩ kwamba kũikara mũhoio kai kũrathũka ũguo ndinigwa ndigũthũka kwa ndũwe na njugire o ũrĩa iko cia Karen ithũkaga mũgũ cia korogo na no gũgĩa kĩhenjo gĩa thũkũma gĩathũkire na ndanjokere rĩngĩ andũ nĩ matige kwĩyũraga tondũ no Regina we maũndũ macio hĩtũkĩire na mangĩ maingĩ no uge niĩ nĩngũruta muoyo rĩu ngithiĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ ũkũria nĩkĩ andũ magũkiuga karĩ korogwo na tiribu no rĩo mũthee arakua nĩho harĩ na kĩrĩa kĩa mũthee nĩyo no niĩ mũciĩ we nĩkĩĩ wa Caina we nĩmenyaga kwanyu rĩu haha nowe ona nĩ mwĩhokete tũmaũndũ tũrĩa mũingĩ wacoka kwĩyũraga ũtige andũ acio nao koguo kaba wehere ũgathũka mũno rĩ kwĩnogora kwa ngui nĩ gũthiĩ kwanja hau ha ngui ũkĩnogora kĩrĩa ĩkũrithiraga wakĩ rĩu nĩngĩkũria ndigĩ hatibata wa kwaria maheni niĩ ndĩ mũndũ ndarĩ mũndũ rũĩ ni gatheri
Riu nake nako ndiũĩ ukiumĩra hau makire mandu makuga nĩ mĩeri 5 rĩu hau nĩho ngwendaga weherie nona rĩu ũgũretĩtia makire na nĩ ndĩrakĩmaka we Regina nawe nona hau handũ hau nĩ handũ weheria mco na ndakũra tiga merĩ ona ũngĩkorwo ũhikĩte maita mana tiga kũigua guoya wona mũndũ ũkũhikio kwa gatano Kenya Kenya kwĩ watho wa atimia rĩ ũngĩenda kũhika ũndũ igue nĩ ũkũhikũka kana nĩ ũkũragĩrwo kana werwo kĩbindo rĩ gũtirĩ mũndũ thiaga kũruta wa mũndũ igoti-inĩ atĩ nĩ arakwenda kĩhinya no wauma mũtumia nĩ arĩ na freedom ya kuga niĩ ndikũragĩrwo haha nĩ ndauma ndagĩgũthitanga na ona angĩgũthitanga no ũthiĩ wĩre njanji niĩ ndigũikara kũu koguo tiga iguoya na niĩ nĩguo ihiko ithire na itirathira no ũngĩkorwo wĩ mũthuri nĩ wona biũ mũtumia ũyũ nĩ agũtangire wĩ hakuhĩ gũkua eherera gĩkuũ ona korwo wa kerĩ kana nĩ wa gatatũ kana nĩ wa kana no we mĩeri 5 mũndũ atagĩkorwo akũringa kĩbindo ona kabeo gũkĩra mũikaranĩtie biũ kabeo ngoro yaku ndĩaturĩkire Ngai nĩamĩheire hinya nĩ ngwenda Ngai wa Regina amen atĩ Ngai nĩamĩheire hinya na niwe njugaga ũndũ gũtirĩ mũndũ umaga handũ athiĩ handũ ũge haha gũkora harĩ hea haha gũtirĩ mũndũ ugaga atĩ gũtirĩ mũndũ ũthumaga na ndũkĩraga ũgaturia maru ũkahoya thĩna ma Ngai kana ũkahoya ũkorwo ndũrĩ na mũciĩ mwega gũtirĩ mũndũ ũgaturia maru ever in our life yes koguo we ũrĩa ũrĩ we wĩ mso we korwo gwaku nĩ kwega cokeria Ngai ngatho tiga gũikĩria andũ arĩa angĩ mahiga we wakorwo gwaku nĩ kũũru cokeria Ngai ngatho nĩguo gũtirĩ mũndũ arĩ mũigua mũthecaga thĩ gũtirĩ mũndũ arĩ kĩũndũ ona we nĩ kũrĩ kĩũndũ gĩa kũgia nginya thaa ici na gĩtiagaga nĩgetha ũkahota kũhoya na niĩ rĩ nĩgetha ũkahota kũhoya exactly na niĩ rĩ ndigwĩtua atĩ njũke rĩu ndĩtue haha atĩ ndĩmwĩre rĩu niĩ ndĩaka aca Ngai andũ tũmatikuga wĩ mũhonoku na nĩ rĩu tiga kũhonoka ũhikũkire atĩrĩrĩ kũhika rĩ na gũikara rĩ nĩ maũndũ merĩ tofauti nĩguo tondũ ndũngĩhika ona Ngai nĩathũire kĩrimũ kana ũkorwo ũkĩhoya thaa ici ũhingĩte maitho ũguo mwana okĩre mũkĩhoya ũhingĩte maitho agwe riko atĩ uge rĩu ndũkwamba kuoya mwana ahĩe nginya ũrĩkie kũhoya ũcio nĩ ũrimũ tondũ kũribasa ikora ribasa rĩu mwana agwe riko age kuoya ũigue nginya nĩambia kũnunga kũhĩa ũrĩ mahoya-inĩ gũtirĩ mawega ta mau rĩu ndũngĩkĩhika kũndũ biũ nĩ ũrona haha biũ nĩ ũgũkua either nĩ depression kana kĩũndũ kĩrĩa gĩkũnyitĩte we nĩ ũgũkũndige ciana no te wĩikare hau no Ngai nĩathũire ũrimũ nĩ gũtũinĩra taiti yes yes njorua ĩna kothi cingĩ nĩ kũgeria tambo tige tatu David nĩ athikĩrĩirie kũrĩa tũkũhĩtĩria tũhe tũmarũa kidogo tatu kamũtigia gũgwatara tatu nĩ ũhotane na rigi ya mũthemba wa maruti ĩrĩ gakari kega gatwara ũguo pole maruti ndakona very smart kana atinyuaga maguta mũno in fact wakĩrĩria maguta makĩrĩa nĩ gatahĩka gatiendaga mau ona gatiraigua bei atĩ ya maguta ni tekera business number 150 account wĩkĩre namba ciaku ithatũ cia mũnyaka kuma kĩbũgũ nginya kenda no nyitire ni na rĩtwa Kameme ndũgĩcoke ũtũme kuma ciringi 10 nginya 1000 draw thutha ndagĩka 30 nĩguo draw yakorwo ĩgĩkwo agũkĩrĩ hega njorua itũ ya kothi nĩ njorua yatũtwarithia wega nĩguo mũndũ oyaga harĩa araigua hakũmũteithia na niĩ ndaigua kũingĩ kũkũndeithia na rũgano rũrũ rwega yes wow na nĩ ekĩra andũ aingĩ mũno hinya nginya kwĩihũria ona kwĩihũria rĩ wow ona kũ ingĩmũhikia ũguo rũhĩrĩ nguo nĩ ngũgũthwo rũhĩrĩ uga rĩu haha ndagĩka ĩmwe tũhike na mbiru ĩmwe